tũraria nake igitũrigie mwana ũyũ okire twende hivyo ona maana katoria hono kuona hivi twende kazi wazi konyoe wewe nipe mwalimu nipe wacha kusumbua DJ wewe Jojoro sasa tumeona kaye tupaya yakwera ndani kuranye kaye tuolakara kupoega etugano teria wataragiria tufaiwe iwa kwanika nyaga toreo kiendago kangwena mwene nasario kiwa kugethagia nake enyubetarigi eote muthuri. Asante sana 1 2 3 kamata wazi. Haya adu haya othe ni content creators na amemerekia othe daike emwe tuthiete gwetete na kuria mudo ikoragwo asante. Hello murega githia huo murega tago SP Chege ati kana master kana wagonyo mothe ni maitu no riu kufaini ara accept the challenge araigwa tutigucoka kugethia nake arerutaniria riu turikoragwo twi hamwe. Asante sana, thank you. Onake akiri nikiwe Ngai aya mwathani agocwo njitagwo Jonato Gikonyore the drunken master. Mwathani agocwo ngetwo wa mite na nguo tikufa yuthondekete tondu mungirora hegwa ana ndumira nguo njongi muno oguo ino ti yake ino ndethire fundi ungi na kufai. Congratulations njitagwo wa mite ngoro kuria kwa Kayo FM na ndetukima na inywe ni ndigũbatara maũndũ maingĩ na investors othe arĩa makĩrĩ kũndũ gũkũ investors othe na meharĩrie moke nĩgetha hey investors aitũ. Thank you. Murega kama rĩtwa njĩtagwo Madarina thakaga mĩthako ya ngerekano nenda-inĩ na congratulations Kufaya. Thank you. Ambali yanyu na niĩ njĩtagwo Shiwa Gaturume wĩra wakwa nĩ kwĩra andũ o taru nona niĩ menyirio kara ya nguo nderehe ona ndira invite-two hata ni othere umeke jambu toka kwa nyumba wasa unjinga sindwe sana. Thank you. Congratulations Kufai. Thank you. Murega rĩngĩ ndĩtagwo Nyonjoro huko kwĩna heho titagwitu ti boroa yeah. So congratulations Kufai and Muthoni. Nyonjoro nĩ njũĩ ũrarora hema ici ũkona kĩndũ ũngĩendia tũrendia ici cia mwene broker. Thank you. Mwathani agocwo tangĩthikaĩ ũguo mũrĩega biũ nĩkĩ waru caikara tũkotarĩte ma ici nĩ cabaci cia hau thĩ nginya nĩ apakĩte capa na ndarageithĩka. Njĩtagwo wa Suguni kana dada Sara ngoragwo ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano na tũthakaga na Kufai na no ngorwo ndĩ mũmerekia wa Kameme FM tũkaga na Wakirumba rĩrĩa Gathemba atarĩ kuo. Pitisha Thono nyamaza ji ayo kwa karari Pitisha nyamaza Thank you. Tuka wengi. Aya. Ndoko menyaga hii. Ndirari omothe. My ex. Tena Subaru. Gai. Ndoko menyaga. Gai okire. Wala ni awaso. Kwalitoa. Na wakire horita rere wejo. Acha, ndetwe nĩngũbutwo ndĩagĩrwo nderi Ngai. Mwathani agocwo Ngai kaĩ mũndũ wakire nĩ ũthoni ũhiki nĩguo mũkambo eka ũhiki tukaeka tũrĩ ithuika angĩkorwo nĩguo mũkambo eka ekũbindi tũgakorwo tũrĩ ithuika tondũ tũtiendaga mũndũ ekere ũhana ũguo. Mwathani arogocwo
ona mona tukirugaruga tuli ahonoku ni twendete Kristo ni undu wa gutuhonokia. Amen. Yes, hema letu njitagwo Joyce Mwihaki wa Mathenge, mitambo-ini njitagwo wa Joy, mwana murekere mehia ni Ngai akahonoka agakurwo ta karati. Amen. Congratulations. Kufai andu makuga ni ku actor. No ni mani we watira mundu. Ngai aromuturia. God bless you so much. Tuingire karibu kare windaga. Kariko. Kare signature. Kasige nja. Ni kurarira ndaririire. Wow. Wakiathie ngagayo thamaki wa Jesu matukoma kwa mothe mathina. Wow. Nikamarikana rege. Thank you. Usini Joy wa Joy my ex. Na henya. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Titagwo wa Kairo. Titakogoroka. Titagwo wa Kairo Kufai turutaga nake wira wa guthaka mithako ire to mithako yake ya ngelekano. Na to guthaka tuthakaga Kufai turutaga nake wira wa convertise migunda wa property. Andå a property hai me harugamai mugeithani uguo twendagia migunda itagwo ya property andå marenda migunda igikuyu aboti ni tugwita investors geithani uguo andå a property aca twendagia migunda kundu gwitagwo gikuyu tukona Kufai na Danasara na Madarina niko twendagia migunda. Thengio muno ni guka na gutia Kufai. Asanteni sana. Andå a property mutigatubuute ni kwa kumugweta twendagia migunda nao na ithue na twi billboard-ini ni muratuona kubara etiguo ni muratuona bara-i mukigure migunda tukirihwo. Thank you. Migunda oni afata arekedekie Danasara we kanwa kau ni ugutumwo tondu ni waragia muno. Haya. Anyway, Kufai congratulations ni kuracia nduratuma tuone ta turacererwo kana watengera ni Kufai watengera kanithe turi acerere. Nitho turi acerere. Sawa, asanteni sana. Kufai congratulations njitagwo wa Kairo murathimo. Haya. Thank you. Asante sana. Next. Huyo ni mundu wibia muno ngari yake korwo nginya na iratu. Thank you. Twende kazi. Murega ringi njitao tajiri mtoto Kufai ni turamenya tiete no aturuga ni turamenya ni hoya tumuhikanie ona ithuĩ no tukahikania no gwitũ tumĩte kũndũ kwĩna riũa. Sasa ni nyendagia marori maya muonaga gũkũ na kwa kambuni cia ngari na maũndũ maingĩ. Asanteni na Kufai no atu challenge nitukugeria na ithuĩ no twina hiki ingĩ reke tucagũre. Usionaga tajiri mtoto. Thank you. Murega ringi ni njitagwo Marcus. Kufai agiposti ena ruracio ndoraga tarĩ content nikio gwĩkĩrĩte ũũ no nĩ andũ prove ĩrĩa ndibairia. Koguo congrats Kufai. Haya, thank you. Tusonge nayo. Murega inyuothe. Asante. Mwathani agocwo. Amen. Na ni njitagwo John Steve kana Kababa na ni thaka kana student kana gateri na ni thaka mithako ya ngerekano na congratulations Kufai. Ndamugeithia muriega. Nani twikaga menyonyo na Kufai. Ni njitagwo Githua Mani. Ni ndire ritwo horo wa nguo iria irekirwo no ndirauga to ndikiri ngiari ngiaciĩkĩre njĩkĩre ũrĩa ngwenda to ndibangagwo. Mwanyita Kufai nawe congratulations tondu ndona we ndukombaga njaga. Warauga ndukomba ki tondu ngiani cikombaga njaga. Okorwo we nduracitie we ni njaga urakomba. We mwenzako korwo nduracitie ti ukomba njaga iyo. Nitagwo Githua Mani na tukutana Kufai. Kwina atungatĩri ngia ĩno. Murega ni ndikoria muno hamwe nitwo njitagwo Wanjikũ wa Githu na ndi muhonoku
Congratulations Kufai, umetutalent na ithuĩ tũkĩte gũka Ngai amũrathime. Mwathani agocwo rĩngĩ na ni hama rĩtwa njĩtagwo wa Kebiri, tũrutithanagia wĩra na Kufai. Nĩ thengiũ mũno Kufai, ũmũthĩ ndĩrona ũhana njaũ no nĩ Ngai nĩ ndutaga wĩra na Kufai na tũrutanagia wĩra nake, nĩ mũrata wakwa. Congratulations Kufai, may God bless you. Is it marriage? Nĩ twĩkĩte marriage already tiguo? Nĩ mũgũrei? May God bless your marriage. Thank you. Hello, mũrĩega. Ngai akumio. Nĩ mũranyona. Now, njĩtagwo Dan kana Shifo, ũcio Shifo, ũyũ mũndũ wakwa. Mimi ni Marundi tena. Amarundi tena. Asante. Asante. Thank you. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Na niĩ njĩtagwo Wangari wa Kĩmani kana Njambi wa Kufai kana Kĩhiki wa Cege. Thank you. Mũrĩega. Mwathani arogocwo. Mũtambo-inĩ wa 99.5 Shoro FM jitĩka kahonoki wa digital. Thank you. Thank you kahonoki. Asante sana. Na kutambua by the way bro. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ona niĩ kũu 99.5 nĩ ngetĩka Professor Kamau. Congratulations. Thank you so much. Mũrĩega. Raita Kiuridai. Ndĩrenda mũnabii. Nĩ ndahoteire Kufai rĩngĩ atigĩte gũthuguma ũrĩrĩ. Na rĩu nĩ atigire githĩ tiguo? Na nĩkĩo Ngai amũrathimĩte githĩ tiguo? Kufai, congratulations. Koragwo Nyoro na nĩtũgĩthaka na Kufai. Thank you. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Virginia wa Kijabe na nĩ TV ĩtagwo Huhũra Mahũri. Na ũmũthĩ ndoka ndĩ ta apostle wa kũhuhũra mahũri nĩ kanitha also na Kufai marĩkia kũhikania aingĩre kũhuhũra mahũri tondũ mĩciĩ ĩrenda andũ mahuhũre kĩ nĩgetha matikoragane, nĩgetha warakario, the Bible says ndũkararie na marakara. Thank you. Asante sana. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩra gũkorwo kũguo Mwathani agocwo. Amen. Niĩ na ndĩtagwo ithe wa Derito, the best chairman in East and Central Kenya. Handsome home and away. Njugaga I have never seen that. No wega ngĩre Kufai tondũ nĩ ngĩkoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda iraya kĩa mami mĩaka 16. Kĩhiko ti kĩhũthũ. You have never? I have never seen that. God bless you. Yeah, congratulations. Thank you. I like this guy. Thank you. We go far. Yeah? By foot. Haya, thank you. Na amere unime. Nikete. Utuire bene wewe. Yule tawa papa. Acha, wewe Kufai. Nani Kufai? Neke kwena kio. Wewe ni wa Kufai. Nerarua. Era awe. Songa. Ina nini kwa ya bodo. I know unatumiss tukiwa inside nyingine. Ona niĩ ndithiade ika nĩngũkĩte na rũbarũ rwakwa. No ndakinya ndĩ muru ndarũrĩa ruma rwa mbũri. The kaduma rwa mbũri ndarũrĩa. Right about now. Na ihenya. Nĩnjũĩ aya marenda karũgano mangĩ post rũciũ aya. Njoria icio ria njokie. Tũkĩte harĩ irua rĩa Bote. Bote. Ti ndĩrakĩhonia. Aya, nĩmũkwenda kuona Bote? Mũnakuona Bote? Bote wa Njogu. Bote wa Njirũ wa Waya. All the way. Kuma mwena wa Ndeia. Let's give it up for the one and only Bote Njogu. Bote kuja salimia watu baba yangu. Andika hilo kile. Ya kalari saina. Kila serebu. Bote. Bote call him once. Call him twice, call him thrice. Thank you. Haya.
watiga muhiki waku ndathie ho ukamana thara wene Rama Karuga ni arachia no nitukwenda gwikwo introduction, a brief introduction iga tulike kino utanatuka mwena wa mundu gitu mutikithie mwite Kufai yambagio mai ni ihe nyene uria ugwika introduction ndikuhetwo ritwa no uria ugutuonithania introduction. Asante sana baba yangu. Muthuri murata wako mutothomaga nake kanitha umwe tindu kuri kanitha umwe. Thank you daddy. Ndu mugeithie ni gutukire muriega andu aria mathaa ni mathukire ona kuri andu tuku introduce na matimenyeka tondu me kure nduma-ini ndigwiciria tugute mahinda maingi gwira ku introduce andu aria tu immediate family ya Muiruri nyambirire na brother cia ithe nie ndiramwira uguo njitagwo Gicuu wa Gitau na ithe wa Kufai ni wa tata riu ni cousin yakwa riu andu aria maciaranirwo na ithe wa Kufai niguonete sister ciake Njeri Lucy meha marugame na riu ndiramenya haha uria haroka tondu mungine kuria sister cia meha Njeri Lucy